ucio biga twagacema no macokete magaikara thĩ kĩrabu na mũthoni wa Kirimbo makanyua magacora gatuni ũrĩa Baba Owino ekũrehwo Kameme oke hau na kamirioni mathondeke tarĩ iria mathondeka karata cia patapotea iria cietagwo kanya makaharĩria andũ arĩa megũikĩria 5,000 10,000 3,000 atĩ nĩ fees mararĩhana gatuni kau rĩ kerekeirio gũkoni Mũgĩkũyũ hakiri ecirie Baba Owino rĩ nĩo hakĩremba rĩu nĩ ahonoka nĩ atiga gũtuĩka mũragani nĩ atiga kũmena nyũmba itũ nĩ atuĩka mũndũ mwega atĩ tũmũne gĩtĩ kĩa gavana ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ na mũthikĩre nyũmba itũ interest cia nyũmba itũ kũrĩ na interest citũ Nairobi twĩta nyũmba ithuĩ tũrenda mũndũ ũkũrangĩra kĩrĩa already gĩ Nairobi kĩa nyũmba ĩno itũ acoke ateithie ciana citũ gwetha ũtonga Nairobi ĩyo nĩyo interest itũ nĩkĩo tũrĩga gavana no nginya ime Mount Kenya mũndũ ũngĩ ũgwĩciria ewe ekwenda gavana ũrĩ mũtwaraga rumu gavana ũrĩ mũgũragĩra mzinga maũndũ macio nĩeke atekũingĩria nyũmba itũ gĩko-inĩ kĩu maũndũ macio nĩeke atekũingĩria nyũmba itũ gĩko-inĩ kĩu mũndũ ũrenda gavana njokere rĩngĩ wa kũmũgũragĩra mzinga kũmũtwara mũgithi na kũmũkomagia rumu ethe gavana wake atekũingĩria nyũmba itũ gĩko-inĩ kĩu ithuĩ tũtirĩ biacara-inĩ ĩyo ya wana ithuĩ tũtirĩ biacara-inĩ ĩyo ya gĩko ndĩna ruo mũno gavana ũrĩa tweheririo haha ningĩ tũgĩka mahĩtia Uhuru wa Kenyatta agĩtũrehera Igatheme na Raila tukiuga tũkwara Sakaja nĩ mũthaka tukiuga tũkwara Sakaja nĩ akoragwo na ndonyi tukiuga tũkwara Sakaja nĩ araria nyihĩtie ũmũthĩ mũndũ ũcio ũgwĩtwo Sakaja nĩwe ũrĩhaga mĩkora ĩgathiĩ gũcina biacara cia andũ Nairobi na nyuno mũyũ hĩndĩ ya maandamano you know that very well ũmũthĩ indo cia andũ aitũ cituĩkĩte so much exposed tũrahũrwo nĩ William tũkahũrwo nĩ county government ya Nairobi andũ aitũ arĩa maigithĩtie kũu andũ aitũ maroka wĩra kũu nĩ kũrĩa mararĩra ũmũthĩ andũ aitũ me so exposed twagĩte nginya mũndũ ũngĩ protect nĩ kũingĩ tũmarĩka tũgĩkomba alafu mũndũ ũngĩ haha eciria nĩ ekũhũthĩra hinya wa kĩĩga aheane Nairobi haha tondũ wa njohi na ũhoro wa gũtwarwo rumu tũtigwĩtĩkĩra ũrimũ ũcio and let me say here na haha ndĩraria ta mũmemba wa kĩama kĩa DCP na ndĩrenda kwaria ta youth leader wa kĩama kĩa DCP kaunti ya Kiambu Nairobi ithuĩ ta kĩama kĩa DCP twĩna candidate na thimũ ĩrĩa Rigiji ahũrire Kameme tondũ he was strict nĩ gũtirikwo atirikirwo nĩ mũndũ mũkocio nĩ gũtirikwo atirikwo nĩ mũndũ mũkocio Rigiji akĩhũra thimũ ĩyo Kameme ndahũraga nĩguo marĩ na Baba Owino na ndahũraga gũkindĩra Baba Owino ta gavana wa Nairobi ahũraga thimũ ĩyo agĩcokia missed call cia mũndũ mũkocio o tũrĩa amenyete kũhũraga maita maingĩ no mũndũ mũkocio nĩ amenyaga nĩ atĩ areka akĩamũkĩra thimũ ya Rigiji na akĩmĩrekera loudspeaker Babu hau akĩtiriki Babu ageithio nĩguo inyuĩ Gĩkũyũ mwĩ kũrĩa mũrĩ mũhenio nĩ mũndũ mũkocio atĩ ona Rigiji nĩ ara support mũndũ mwanake ũcio kũrũgama